Kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ Kĩbuu Kandara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, mũcemanio-inĩ wa GAF wa mũmbunge mũtumia Betty Maina wambĩte kũrũgama kwa ihinda thutha wa aikari gũtetia kĩhera kĩrĩa kĩnungĩte o rĩmwe kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa ũriganĩtie na kĩharo kĩu, ũhoro ũrĩa marauga ũkoretwo ũkĩmanyamaria kwa ihinda rĩu. Kwanunga na kũu kwĩna kĩganda. Haha mbunge ya atumia Murang'a magĩtongorio nĩ Betty Maina na Sabina Chege makiuga ona korwo iganda cia makorobia, Keno na Kabati ciũkĩte gũkũria matũũra macio, he bata iramate gĩko kĩrĩa kiumanaga na ũthĩi wa makorobia na njĩra ĩgwete. Lakini kabla tufanye maandamano, tutatumia ile njia halali ya kuhakikisha kwamba hakuna uchafu, na mimi DCC mtanisaidia hapa. Nataka mchunguze hiyo maneno na udhibitishe kwamba hao watu hawana ruhusa ya kumwaga takataka hapa DCC. Niliwaomba tushirikiane na niliita wale watu wa avocado, na nafikiri wamebadilisha vile walikuwa kimwaga, sasa wanamwaga mzuri na wanamwaga dawa. Iko harufu sasa imekwisha, si ndio? Naguo wathani wa matũũra na rũhonge rwa gũthingatithia marĩa matũrigicĩirie NEMA makĩũrio gũthingatithia watho wa marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩgwete. Tũnyitane na Wamaua na Betty nĩ ũndũ wa andũ a NEMA. Gũtirĩ hĩndĩ andũ magĩikara makĩrungagĩrĩrwo haha nĩ gĩko kĩraitwo haha, na nĩ andũ marĩikara gũkũ ti nyamũ. Na already nĩ draftire motion ebunge wana twacoka kuma recess nĩ kũciroterwo harĩa tũkũmĩdiscussĩra na request thirikari ĩgĩe na policy na mĩtaratara yũrĩa ĩngĩteithania na county government tondũ Girigaca nĩ devolved, nĩgetha Murang'a county na county iria ingĩ cirakũria avocado tũmenye ũrĩa mangĩteithĩrĩrio nĩ ũndũ wa waste disposal. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbuu Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.